Kaunti-inĩ ya Mũrang'a makiria kana mbeũ njĩthĩ na gĩkĩro kĩnene no marahinyĩrĩrio meyumĩrie kuoya kura thikũ icio ciatigara arĩa meyandĩkithĩtie gũkinya rĩu magĩkinya 14,000. Mwarĩkiti wa mohoro Victor Kenothia ambĩte hema kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a tũkũnyitana nake na njĩra ĩmwe kwa mũtũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratambarũka gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a. Ndĩrona Victor rĩu ni ethagathagĩte o wega. Mũndũ gwĩtwo Victor Kenothia angĩkorwo nĩ ũratũigua studio, ũhoro wa rũcinĩ rwaku na hihi tũtarĩrie nĩkĩ kĩratũma andũ ethĩ megucio kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Thengio muno Mũriũki wa Mũchoki na nĩma otoguo wauga ona maabitha kamĩtĩ ya ithurano gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a marauga nao matiramenya nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ makorwo makĩgucia harĩ kwĩyumĩria kuoya kura gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Rũcinĩ rũrũ nĩ tũkũgerete wabici-inĩ icio na twaranĩria na maabitha aya na makorwo magĩtũtarĩria atĩ nginyagia mũthenya wa ira aikia kura 14,000 tu no kana mbeũ njĩthĩ 14,000 tu no mareyumĩrĩtie harĩ kuoya kura, na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkĩo gĩtongoretie, gũgacokwo nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, igathi ciumanĩte thutha ũguo, na nĩ ndĩrenda tũnyitanĩre na amwe a atongoria a mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a na atongoria angĩ nĩgetha matwĩre rĩtana rĩao kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maregete gũthiĩ kwĩyumĩria kuoya kura. Tũkwambĩrĩria na mũirĩtu haha, kwambĩrĩria na marĩtwa maku na kaũndũ gaka ka mbeũ njĩthĩ kwaga kuoya kura ũkaiyũkĩtie atĩa? Marĩtwa nĩ Betu wa Maina na ndĩ director wa maĩ kambuni ya Water na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Mũrang'a. No nyende kura mbeũ njĩthĩ itũ na ndĩmahoe na gĩtĩo metĩkĩre kuma kuoya kura. Nĩ ndĩraiguaga andũ makiuga andũ matireyumĩria kuoya kura, no ndauga njũke ndĩyonere na nĩ ndona nĩma nĩguo kũhiana. Umenye mbeũ njĩthĩ ongorwo nĩ marenda youth makorwo magĩtongoria no ithuĩ tũngĩnyitĩra mũyuthi mwenzetu, ongorwo nĩ tũrenda kũheka gĩtĩo kina process ĩno ya gwĩkagia kura nĩgetha tũtikeragwo mbeũ njĩthĩ matiumĩragia kura. That stereotyping kwĩragwo youth matihũraga kura, no nginya twĩtĩkĩre tũke kwĩyumĩria kuoya kura. Ndamaka mũno Mũrang'a ĩratagetaga over 190,000 voters na no kura 14,000 ta ici cioetwo, na andũ arĩa maratagetagwo nĩ new voters Ayuthi anini marakinyiria mĩaka 18 kuma gĩthurano kĩa hingo ĩyo ĩngĩ, na voting is voter registration ikoragwo exercise continuous na IBC nĩ makoretwo mena exercise yo guhoya mbeũ njĩthĩ ona arĩa matanahota kuoya kura kwa ihinda rĩrĩ macerere ofici cia IBC na tuhoe thirikari itũ ihingũre kamweke gaka kahinda kangĩ the mass registration exercise nĩgetha mbeũ njĩthĩ mahote kuoya kura na andũ acio angĩ marenda gũcenjia kura. Kwĩna andũ angĩ nao marauga matikathurana, hihi rĩtana rĩaku kũrĩ andũ ta acio nĩ rĩrĩkũ makĩria mbeũ njĩthĩ? Wa mbere ingĩamba hoe thirikari na hoe IBC nĩ manarwaga kĩrĩa responsibility ya otare oko oversee ũrĩa ithurano cireka, no ũndũ wa mbere na nĩguo wa bata nĩ gũbundithagia mũikia kura the importance ya gũkorwo participate, tondũ rĩmwe mbeũ njĩthĩ ona nĩ twendaga gwĩtwo special atĩ thirikari gũtirĩ ũndũ wĩnjĩkĩire. Njũria atĩrĩrĩ, barabara ĩno yathondekwo kaĩhũthagĩrwo no andũ akũrũ, ona youth nĩ mahũthagĩra. Rĩrĩa twĩna free maternity services mbeũ njĩthĩ between 18 years and 35 ona nĩo marakorwo magĩcera maternity citũ thibitarĩ ciathondekwo. Anake a nduthi no marathi makagwo na nduthi magathi magakorwo nĩo marathondekerwo thibitarĩ-inĩ icio citũ. Kono tũtigae gwĩtuaga atĩ mbeũ njĩthĩ twĩna special services twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrorwo nĩ thirikari kana tũkĩonwo no ũndũ ũngĩ. Metĩkĩre gũka gũikia kura, na tondũ nĩo moka makiuga nĩ tũrenda atongoria mbeũ njĩthĩ, nĩ tũrenda opportunities cia mbeũ njĩthĩ, nĩ tũrenda maũndũ manene matwarĩtwo mbunge, motion iria ciĩgiĩ favor youth no cisapotirwo no youth arĩa mangĩkorwo me mbunge, koguo no nginya metĩkĩre kumĩra na njĩra nene. Thengio mũno Beti, ngwĩciria nĩ wakĩigua rĩtana rĩake akĩũria mbeũ njĩthĩ arĩa mena kũu mĩciĩ-inĩ mateyumĩrĩtie metĩkĩre kwĩyumĩria nĩgetha makorwo makĩoya kura. Twĩna mũthathaũri ũngĩ wa maũndũ ma ũteti, ũkwambĩrĩria na marĩtwa maku. We nĩ njũĩ wanakorwo kuo kuma mĩaka ya tene, ta twĩre nĩkĩ ũreciria kĩratũma mbeũ njĩthĩ mage kwĩyumĩria? Okay, sawa. Hapa nĩ tũnjĩtwo Kanũri wa Mwangi na the opinion shaper thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a, na kuma mahinda marĩa twegwatĩire ciama reke tuge mbeũ njĩthĩ ngĩcoka hau kabere yambĩrĩirie gũthurana 1979 rĩrĩa waiguire Kennedy matiba mokire hau nĩho anake mambirie na airĩtu gũtuĩka nĩ marathurana hau kabere. Andũ agima nĩo mathuranaga. Nao tũkĩte oro ũguo harĩ thĩna ũmwe ũgwatĩte rĩrĩa twagĩire ciama nyingĩ gũgĩkinya handũ gũkĩaga policy ciama igĩkoma
Taru kiria kiratuma turire guku ikorogoco aria aikia andu anaka matirenda kuoya kura tondu ciama ni ikomete tondu ciama hi ni jukumu ya all the political parties magerie guteithia hari mbeca maneagwo ni turamenya na riu so mabataire gukorwo nio mari ground makorwo makira mbeu yithi ciama ciothe tondu tungikirora haha ri turaigwa kwi Jubilee tariu guku Jubilee wabici ya Jubilee ona tutiwe ni iriku toigua kwi ODM tutire twemenya wabici yao guku ni iriku kwi na UDA gutire kamati iria irathie githiurukaga ikiharagiria nake nigetha metikire kuakura hamwe na iritu mbeu njithi yothe koguo ucio ni mutino mwe twinaguo wa mwisho finally ngirikia ni kwagire kamutuko kangi andu aya mararugama kana ara marenda gutetera ite ciao riu umuthi uyu anake riu anake na mbeu njithi nimetereire ateti moke mamagumirie nigetha at least ukaigua itahetwo gacai ndikumira one imwe ni yacangia tondu ndirathiite handu gicigo itekugweta ndirageria kubarangia nao makinja riu uguo ni tugugika no turakibatara gacai tondu ratutwa mathura ri turona matiratuteithia tukirekereria karorita na kurekereria ritana riaku riu kwi mbeu njithi we ni wikangitie matuku ni itemi ririku manginyita hari gutigirira ni mathura atongoria ritana riakwa kuri mbeu njithi mamenye nio mari na oreri na koguo mamenye nio mabataire kurehe thirikari njega na meyumirie ona ni matige maundu macio mothe anga mandu moe kura nigetha hau marona hena mahitia tondu ange maraugaga matitungatagirwo kwina ange mekurugama tani gitenda gia seneta kwina ange mekurugama makimanengere kura thengiu muno gwiciria ni wakigua ritana riria rirageikio kuri mbeu njithi makorwo magitikira kwiyumiria nigetha moe kura na wona tauma haha ni tuguthiururuka icigo ciothe mugwanja cia ubunge guku kaunti-ini ya Mũrang'a nigetha nginya tukorwo tukiaraniria na atongoria matwire ni atia mareka gutigirira ni mahinyiriria mbeu njithi meyumirie gwa kahinda kau gatigarite na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma guku Kaharati gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti ya Mũrang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia gucokeria mwaro Thengiu muno ngatho cia mwanya Victor Kinothia ucio ni mwandiki wa mwaro Victor Kinothia kuma Mũrang'a gitutariria uria mihango nayo yandikithia waikia kura muno makiria aria eru irathie na mbere ni atarania ukorwo ithiuruka icigo itiganite thiini wa kaunti-ini ya Mũrang'a na tuko tukinyitana nake mohoro-ini maitu ma thutha-ini thaa 7 thaa 1 thaa 3 tumenye uria mihango igukorwo gitamburuka muthenya wa umuthi mina ni zitago muriki wa mucoki handeho tugutiriha mohoro na njira ngui hamwe na tabarera iri yothe ya kimuri tucemanie nawe ringi ona cihanda thaa 7 cia miaraho katho cia mwanya ni kunyitania na ithu oihitie riothe ria kiwatho ri ni riri punishment yari ungiogwo na kindu ndungiuga ndui watho miturire itu inyitanagio ni watho na mitaratara muthigari ucio ri hindi ria akunyita ri ni agirirwo gugutwara mutaratara-ini wa watho wagua ihoto na wigiririku no hotomie thayu na umomore mithingi ya ruriri menye bururi umete kundu kuraihu muno tari guturaria tene tutingiathirio meguthie kanitha kana riguthie kwa registra wa marriage ri uhiki ucio ni monogamous for the rest of the life nikio twi haha tuterete turie ciuria na tucokerio nayo wa ngoro umanaga na gutaukirwo ni watho na kumenya kihoto gia nyitanira na kihara wa Mwangi na ataramu a watho tukirunga ciegi watho thiini wa tabarira ya menya kihoto giaku o muthenya wa kiumia thaa 11:30 cia hwaini. Sasa hizi madeni ya kimi nitadu nini? Si wa bank na osa zote wanadai tu kunichota ai. Landlord ndio huyo, saa zote ni kelele. Sasa nitadu. Babe, ni nini pressure nyingi? Najaribu kutafuta matenda hapa lakini hazipatikani. Hiyo tu ndio inakusumbua. Sasa hivi tenda zote ziko Visasa. Hebu open up Visasa app sahi.
Introducing Tenders on View Sasa. Hizi zote. Simply tap Tenders, kisha scroll through to view tenders you can apply for. Nayo. Kuomoka is real. Usistruggle tena. Huenda ukawa the next supplier. Ingia mtandao baba, ujiplan future yako leo na Tenders on View Sasa. From your first day at school to you captaining your soccer team, no matter how old you are, you'll always be my baby. That's why I trust Dettol to clean, protect, and keep you refreshed every day. I still can't believe how quickly you've grown. Dettol, tested effective against COVID-19. Take action. Commit to regular hand washing with Dettol today. Wash, wash, wash your hands. Ya buhidari ika mena pragia. Kanu ninge no wambiriria. Niria pragia tareho amumisi mono no maundu mothe no pragia. Muritu ugutwo monisha no garake ni utonga wa karani. Ore kugikogwa thire ndo matibati kuhikania. Sharini we ndona hahe no gwati. Noe mugowe na mutumia. Eni na ngamenya. Na riu ri ukimenya goguo ri. We no wende guthokirio kihiko giaku. Shesheni ya Inoro TV. Mwega mwana. Nitwakunyita ugeni tafarira eno mwaki bururi wa ciana. Tafarira iria tugukorwo tukiona maundu mwanya mwanya maria ciana cikoragwo ciendete na cikenagira. Turikoragwo na inyue o juma kuma thaa 2 cia kiroko. Nini mutafariri wanyu Abigail Wariara kana no ujite Abi. Na ni ndiretekaga Mwanjita Newton Gaitho kana Newton. Abi, wene kina rugenge otiga cia goko Kenya. He, asa dioi. Horera o hau. Tukwambiriria tafarira itu na Dashi Gori kuma bururi-ini wa Scotland. Tukireherwo ni cukuru wa Epren Academy Donho. We, Newton. Etagwo Scottish dance. Sota ekidu. Nie dioi, reke twirorere.
We tiga nĩ mwaki nĩ Scotland. Nĩ twageria no tũtingĩhota ciana cia Epren Academy. Thank you very much, ciana cia Epren Academy Donholm. Keep it up. Rĩu reke twĩrorere irebeta kuma cukuru wa Damacrest Academy mwena wa Thogoto.